Sorry. Don't need limonade like you. Ugaibu. Karo itu. Mate ndo hawa. Yes. Action TV kwa area. Sokora kana hiyo. Ina shokora kana. Shokora. Karo ni kuyua. Nani? No, tare ni dena kwa. Yakagui. Yakagui. Kwa tuka kihandu karekirwo neti. Ate makevo. Yeah. Inaoneka by the boy. No contest. Kinya nyana liye goko. Nyana liye goko yayo kora milimo zinini. Milimo zinini. Milimo ine. Yari yagira ko. No paper. Ora tatu paper nini? Luma doa. Oh yes. Look smart sana. Hallelujah. Jesus is Lord. Eh? Namutira tigira. Usione dada Sara, arauga mothe ni muthuri wa Sara.
Umuthi nwanyitirira karomoro eta muthuri no wina ithenya ria muthuri umuthi kaguo geku Ngai muthuri nä rä ona atå nguo yaho yes yes you're smart today the cold is holding also hey Muthuri wa Karomoro nä rä gå tå ma thuti yaho itinä oracoka haha ego dada Sara. Oh yes, the gold is golding. Yes, and if it's your first time here on Karori TV, make sure to subscribe. The gold is golding. Hallelujah. Kagu ya kile tirato cia gold. Maila kana matikaine. Maila kana matikaine.
Asante sana. Angĩkorwo twendete Ngai wa Karo, oya moko maku na igũrũ ũguo, reke itũũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega, rũhĩ wega, rũhĩ wega, rũhĩ wega, rũhĩ wega. Ũcoke woe guoko gwaku ũrorie haha Karo arĩ, rorie na gũkũ Karo arĩ. Mwĩre Karo Ngai akũrathime. Alafu mwĩre atĩrĩrĩ, Karo nĩtũkwendete mũno. Na nĩkĩo tũrĩ gũkũ. He mũndũ ũtararia harĩa ũguo, nĩrĩ? Nĩwona we ndũraria rĩ? Tamurei nĩkĩo tũrĩ gũkũ. Reke ndĩmwĩre. Ndĩmũrire gũkũ Mwathani areka maũndũ na nĩmũgwĩtĩkia atĩa? Na nĩmũgwĩtĩkia ũguo. Arĩa othe marehe Karo, mũrĩ athaka mũno na mwĩ smart. Matirĩ sawa? Ugai onao marathimwo. Mbere ya twambĩte kuga ũrĩa tũgwĩka hau hangĩ-rĩ, ndĩrenda tũgĩe na mũndũ ũmwe tondũ ndĩrona ngarĩra Junior haha na Miriam wa Mũthũngũ. Twambe tũine nyĩmbo ici. Tũine rwa Ngarĩra Junior na tũine rwa Miriam wa Mũthũngũ na timu ĩno. Kĩboco, yani kĩboco kĩu kũũke wega. Na maũndũ nĩmekwagĩra mũno. Koguo DJ Ashley, panga, fanya hivyo.